Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atirihire icera rĩa thikũ 4 gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza na kũgena kaunti ya Kisumu, kũrĩa umagarĩtio nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua arugũririe tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na kĩganda gĩa gũthĩa mũcere kĩa Lake Basin, ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ itũũra-inĩ rĩa Lumumba. Watu wa Kisumu hamjambo. No ta mĩcemanio-inĩ ĩrĩa akoretwo agĩtabania gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, President nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũrũmwe na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mũingĩ wothe wa bũrũri harĩ itemi-inĩ rĩa kũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wothe wa bũrũri. Na tumekubaliana mimi na yeye tuungane na viongozi wote wa Kenya ndio tumalize siasa ya ukabila na tuondoe siasa ya migawanyiko na tuondoe siasa ya ubaguzi, tuwaunganishe Wakenya wote. Agĩtũgĩria itua rĩake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũnyitana na gũthondeka thirikari ya ũrũmwe, mũtongoria wa bũrũri ahinyĩrĩirie kĩoneki kĩnene kĩarĩ kũnina ũteti wothe wa ngayũkano bũrũri-inĩ ũrĩa kaingĩ umanaga na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ kana ciama ngũrani cia kĩũteti. Na hii mpango ya affordable housing itakuwa ni mzuri na nyinyi watu ya Kisumu, kwa sababu nyinyi mnataka kuishi juu ya maorofa, muangalie bahari mkiwa huko juu, mfurahie. Mumefurahi kwa hii mpango? Kwa hivyo sisi zote tumekubaliana chini ya rais tuunganisha wa Kenya tukue kitu kimoja. Hiyo safari tumeanzisha na baba ya kuunganisha wa Kenya ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya na kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Nyakach, munasema tuendelee ama munasema namna gani? Ningĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ahũthĩrire mĩcemanio ĩyo ũmũthĩ kwanĩrĩra mũbango wa gũcokia tabarĩra ya kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra ya kazi mtaani, arĩ ũndũ ũmwe na kũmba mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ikũrehe mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nitarudi hapa na mpango mwingine wa kupanga ajira ya mtaani ya hawa vijana wa hapa Kisumu hapa chini. Na sio Kisumu peke yake, Kenya mzima. Wanisaidie kupanga mambo ya mazingira, wanisaidie kupanga mambo ya usafi, wanisaidie kuhakikisha ya kwamba ile shida ya climate change isitutatize tena kama Wakenya, isituletee maafa na isituletee matatizo. Icera rĩrĩ ona kũrĩ ũguo rĩũkĩte na umithio mũnene kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Nyanza kumana na kĩhĩri gĩa tabarĩra iria President arĩkĩtie kũrugũria, ũguo kweranĩire ingĩ kĩhĩri ta waki wa thoko 12 kaunti-inĩ ĩno ya Kisumu, ũndũ ũrĩa atongoria gĩcigo gĩkĩ mamũtũgĩririe na njĩra nene. Mimi nitajenga soko 12 mpya hapa Kisumu County, na yeye atanisaidia kumanage na kupanga watu, tuwe wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna mambo ya usafi. Mimi Mheshimiwa Rais, ninakushukuru tena na tena kwa sababu umejitokeza kuangalia maslahi ya hawa watu wetu wa Kisumu. La muhimu, sisi wote lazima tuungane, tuwe kitu kimoja. Every citizen, you are entitled to the service, even the hospitality, iwe kama ni barabara, and therefore we shall be with you. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya. Uzi rasmi wa hospitali